ni tondu mubunge wao wetagwo George Koimburi ni athire holiday ajirire atiriri ati barabara yo iraturaga gwa county agithie kuria parliament na kilobe riu arende shoke national government na arauga ni akoretwo akimiethera besha na haria besha ikuonekera no kumithondeka ekumithondeka ni andu a kuria matangi mathungukaga magathie nginya kuria mwena wa Kenyatta Road nigetha mawaingire kauga Kenyatta Road mundu ahote ku access gwake ukauma Ruiru ukaikuruka nginya Kenyatta Road nigetha uthie wa Biediti ni tondu woria bara ihana matangire marukundire kweje kuma o haria rugongo haria hakoragwo na kaharo kuma riu hakoragwo na kaharo guthii uguo nginya haria hegwitwo matangi hau uguo hau junction ya guthii na Juja Farm na ya kuharuruka uguo rwona kundu kuruta ku tukweoka Ngai ni akumatereke ngwe kuraurire muthenya umwe Friday yaurire bathi cia komete mitaro ngari ciari mitaro tondu ni guthukanire mbura ni tenderirie bara ni yathukanire ona ndihana tayari naramina ni twitanite muno na ngwiciria mareke itwira ne uma mundu agietha mutongoria ri reke itugethaga atongoria maramenya uria mareka bas riu ri andu ajuja kiumiriri giaina thayo Ngai ario hamwe na inywe etererai githurano giki gikiroka mucagure mundu ukumuteithiriria na njira njega ona to ku kuri kundu kuingi kwina barabara mathina kuri Nyandarua county ndiraiguire MCA na mone maranegenio ni governor ona marenda ati kumahagura nitugukorwo tugicaria ndeto icio tambo twire cia kunyua cai Sheshe ni hakuhe nawe.